family crew na certified nursing assistant kana caregiver. Training ne quality na together aruto aito attachment. Tuwe na hostel niodo wa muruto wa kubakuraihu na shie na ogitani boiganu. Intake no irathie na bere. Tosherere Kiambu Peters Plaza, Lemuru, Thika Town, Naikuru, Roiro, Githurai 45, Kayole, Horazimo 0707 490 390. Kayo kamoige neka memefem, Nekolaito neka memefem, Mwena wanyere na mwena wamero, Kamemefem, Kamemefem. Mafans wa mchezo maarufu wa mapigano ya mchanganyiko maarufu kama Professional Fighters League PFL, sasa mmefikiwa. K24 TV Jumamosi hii inakuletea live michuano hii ya kukata na shoka kuanzia saa 11 jioni. Let's get to Rumble. The Iron Man. Hapa ni videvu kuruka. Kameme Classifieds. Ni wiharirie gutwika kiria tuira weriririe mutorera-ini. Abadia Technical College nithu turathondeka njorua cia rucio na tugacitua ahoria biacara megatu ona njorua hari kothi iria marathomera. Wiyandikithie riu hari kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostels cina thogora mubacirire na igeranio iria hitukie ni honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ ni mabacirire biũ. Wiyandikithie o riu hari intakes ya September na October mwaka ũyũ. Twikaratina town, ũhoro makĩria hũra 0726 507-444 kana ucere rurenda-ini www.atc.ac.ke. Abadia Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classifieds. Nĩ thaa 4 na ndagĩka 16. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Tũmĩra Sawa Petroleum Jelly nĩ ũndũ wa kũmenyerera ngothi yaku, tondũ ngothi yaku nĩ ya bata na nĩ ya goro. Kenera Sawa Petroleum Jelly tondũ nĩ manyoroku wega na nĩ mathakaragia ngothi na njĩra ya mwanya ũkariganĩrwo nĩ kũhunyũka. Na rĩu Sawa Petroleum Jelly mena thogora mũbacĩrĩre makĩria. Gũra Sawa Petroleum Jelly ũmũthĩ kuma nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe. Sawa Petroleum Jelly inanyunyiza kama hakuna nyingine. Guso ne gusoso. Jumamosi mwezi kenda August. Kameme kayo kamwikena Kameme TV tukenyitirira mathaga maitu turakurehera Mataha Festival Kuria Juja Fairlands kilomita 2 umete Juja Town. Nyebo shito iyo shito wago wito mathaga maitu Samino akuihurire Mataha Majahi, Waitha Kawa Jane akuihurire Mataha Majogo, John Jage, Joyce Wamama akuihurire Mataha Mamiji, Kariuki wa Kiarotara, DJ Debul. Mambo itakuwa mzuri. Kuigera ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri 6. Hora tikiti waku kuhetokera *672*55# Oka turumanire Mataha maitu. Kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Kagari 92.3 FM. Kameme kayo kamoinge Kameme kayo kamoinge. Make weekendi zako smarter na the new PD Weekendi on the PD app. From politics and business to lifestyle and all the scores from all the sports you love, PD Weekendi dives deep into the stories that matter to you. Whether you're catching up, planning ahead, or simply relaxing, PD Weekendi makes sure plans of weekend remain extraordinary. Download the PD app today for free and tune up your weekend. PD Weekendi, news that moves with you. Kameme Classifieds.
Bishop Michael Wadeli wa kanitha wa CFF Kiambu Town manyitanira Kiambu Pastors Fellowship ni maragwetera kiungano kinene kiria gigakorwo Thika Technical Institute Grounds Friday mweri 8 nginyagia Sunday mweri 10 mweri wa kanana. Kiungano giki ni gia kuhoera family citu o hamwe na bururi witu nigoka tunange na tumomore kigogona giikucia na ihenya kwaga mawira na muturiro wa ruo na gucakaya gutari muthia ukawe murwaru na wewe na mundu murwaru na ni makahakwo maguta ma uhonio. Friday mweri 8 na Saturday mweri 9 kiungano gikambiriria thaa 3 cia rucini naguo Sunday tariki 10 service ikajiriria thaa 6 twaima makanitha-ini maitu ni thiini wa hema nene guku Thika Technical Institute Grounds. Inyuothe muri anyiti ugeni. Kameme Classifieds. Ukiendia indo cia kurira kana metha cia kurira, ukiendia thimu kana ukiendia na thimu, ukiendia inanda kana ukiendia mai, ukiendia hardware. Biashara ni mithemba mingi na mabataro macio ni matiganite. M-Pesa Business Credit irakuhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wihingurire mieke ino ya kugacirithia biashara yaku na njira huthu na ukahitukirio ngombo na ihenya ukihuthira M-Pesa till yaku. Iri thiini wa app ya M-Pesa Business kana no hihinye *234# oria urahuthira till yaku maita maingi noguo urekuria makiria. M-Pesa nĩ thaa 4 na ndagĩka 20 mathaa ukimenyithio ni Mataha Festival. Mataha Festival Samido agakuihorera mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma githeri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kiarutara mataha ma njugu nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mutheri. Nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds juma mothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#.
limeshika moto na pressure inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda? Ni nani atashuka? Na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858 hash kutumia self service ama tupigie kupitia 0730710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Moremi kuharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Highchem marakũrehera Highchem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Highchem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania dalili cia kwenda ndume, na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ heaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Highchem Joto yonekaga na ithimi cia kilo 1, kilo 2 na kilo 5. Highchem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Bahati Nairobi, Bahati Naikuru, Kia Jogu Mathira Nyeri, Kia Jogu Dedero Kiambu, Shesheni Noimwe, Kameme Kayoka Muigi.
kĩgeranio. Maithori maitu maiteka thĩ ũkaga ũgĩta gĩkeno githĩ ũndũ wothe ũgĩkĩka ũkoragwo ũkĩũmenya maithori maitu maiteka thĩ ũkaga ũgĩta gĩkeno ona gĩkinyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga githĩ baba ndotarĩ andũ ũtingĩkĩrigithanio ona gĩkinyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga githĩ baba ndotarĩ andũ ũtingĩkĩrigithanio wanyina mũrĩire ngoro ũgĩtũma niĩ ngũmenye thũciokaga ngathithina githĩ watharĩtio tene wanyina mũrĩire ngoro ũgĩtũma niĩ ngũmenye thũciokaga ngathithina githĩ watharĩtio tene ona gĩkinyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga. Good morning. Ona gĩkinyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga Ngai. Ona gĩkinyũ kĩao nĩkũmenya ũrĩa wĩkaga. Thank you so much. Asante sana Recho Ngige Kiuga Original. Thank you so much WCW. A very good morning muthenya wa ũmũthĩ WCW to all the beautiful women out there, the beautiful girls gũkũ Kenya na Korea na Kenya. A very good morning. Muthenya wa ũmũthĩ the 6th of August 2025 tugacokeria Ngai ngatho nĩ tondũ muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa WCW Women Crush Wednesday tumerauka na njia mzuri zaidi na tugakorwo tukimenyete atĩ nĩ marĩrĩ twĩna mwatĩ mega na miuto mĩega mũno atĩ na tũrarĩire tũrahũna rĩu nĩ tũgacemania rũciũ atĩ nĩ tũrokanĩre atĩ nĩ mũrairie mwaki nĩ Ngai witũ gũtwenda agatũhitha atĩ ndaira itarĩ handũ rĩu ndĩreciria rũciũ nĩ tũkanyua bypass. Aca ti ũguo, nĩ Ngai gũkũiguĩra tha atĩ gũkoma na gũkĩra nĩ tha cia Ngai. A very good morning. Mathaa mana makũigua wega ngakũnyita ũgeni muthenya wa ũmũthĩ na ngacokeria Ngai ngatho muthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa thikĩrĩria itũ na arata itũ a kameme kayo ka mũingĩ gũkũ Kenya na Korea na Kenya. Arata matwendete ũguo tũtariĩ ti kũhinyia tũhinyagia mũno kana tũgakorwo tũkĩhotana na wĩra ũyũ mũno ti gũkorwo twĩ gũkũ mĩaka mĩingĩ no nĩ tha cia Ngai. Favor na gwĩtĩkĩrĩka nĩ ciaku Ngai. Ngai tũrathimĩre arata aya aitũ a kameme arĩa maratwandĩkĩra kũhetũkĩra 20014 arĩa maratũcũthĩrĩria kũrĩa gwĩtagwo Kameme FM official fan page on Facebook. A very good morning in WCW. Millions and millions on silent listeners, diaspora fans and 0.1 haters. We appreciate you. Moikare hau Ngai akamuhe mĩhomo mũgokĩraga mũkamathikĩrĩria cio me kameme-inĩ nĩgetha mũkona ũrĩa Ngai ekaga. Othe nĩ aitũ, karibu sana. Ithaa rĩa mbere tũigue cai, ithaa rĩa kerĩ twĩna nutritionist kuma Healthy You, twĩna Dr. Rispa Mwangi na nĩ agũkorwo gũkũ agĩtwĩra atĩ beauty from within, ũthaka kuma na thĩiniĩ. Tũkũrĩa kĩ, tũkũnyua kĩ, to mwĩhako kuma na thĩiniĩ nĩgetha ũgakeũka na ũgang'eũka na ũgathakara nginya na igũrũ. Beauty from within. Dr. Rispa kuma Healthy You nĩ agũkorwo gũkũ
atutwarithia guo na rio ithaa ria thaa 7 turi irio cia kiroho. Stacy wa digital Reverend Beth Shege ni agokoro egoko nigetha akorwo agituhe kiugo kiu. A very good morning. Ngai akugitere muno na kwende wone kana wone macio maige na manini twagweta ni twaguthaitha Ngai utuigue na ni tugwitikia ni ugutuigua. WCW na nie jetagwo Baby Top. A very good morning, sir. Good morning, Baby T. Looking like a combatiastier. Thank you very much. This is the thing I never got in life. Oh. Yeah. Oh, that you wanted to be. This is what I wanted to be. Yes. That never happened. Oh. Life. Walala. Like the next topic of Jorua. Yes. Life Yes. did what it did to me. A very good morning. Happy WCW, Baby T. Thank. This morning I want to congratulate you. Oh. Yes. Oh. In the list, you met nyingi muno. But in the list that I have for you, yes, you are one of the most hardworking ladies in this region of Mount Kenya. Hold. Twagira shaini re. WCW re ciore. Kenya bengeithia mwana. We ungitigirwo yo na ndungimugeithia. Rimwe na rimwe ni njigua ndamutiga mutimugeithagia. Reke nyambe ndimo appreciate. WCW to you Wajiko. Happy WCW to mami. Mwanake ndarenda okure. Ni uhoro ri naguo. Ni uramutwarithia muno akona ni wanjetie kugia mawira mairabu. We thank the Lord. Nanya ni MC. Ni uratweka MC. Ura MC ko. Igwe. Donete. Ero ngikorwo honete. Ngai ura MC ko. Omenyaga cia atumia aria angi. Aterere. WCW to you, Stacy. Thank you so much and a happy WCW to you too. Ni uraramirwo. Ima. Hi ukoina thaa cigana? Mukwenda thaa cigana anene akwa? Ni ukutogo kuona ukianirishi Podistar. Etagwo Podistar. Podcast. Togire itonga ntukumbe Podistar. To stand out. You're looking very good. Thank you so much. Ici ni cio cietagwo raini cia muongeco. In stitch lines. Stitch lines. Yes, Thank you so much. Wow. By the way, nginya guku wenjete. Ni Ngai. Ndimwira maundu ma Ngai. Ngai mwagethaka. Ngai ni okaga. Very good. Thank you so much. Nituwe kuona mathaa maku magukorwo wi giti-ini giki. Thank you. Ngai ni agutuhotithia. Ni ndironire ni uririkanitwo muno ni Mwene Nyaga. Ima. Na mwanake o ndaracimenya. Tamaka icio ndithiritie. Gohe icio. Tahe niko kurathia atia. Weekend mutumia uyu era Cascada. Ekokinya irabu riu ni athie. Maratora na kwa hana gitoero ri. Na Wolano. Urauga etagwo Wolano. Ndecire na Wima Fest ni akaheo handu. Ndiye ngakatendereithia Wolano. La Cascada Saturday. Gathira wega. Congratulations. Thank you so much. Wow. Thank you so much. Listen, ya hard working women WCW. Ndagwikira ho. Very fast. Thank you muno. And WCW to all the women. Yes. You should always stay strong. Ndukaigua mundu urakugucagucia thi. Believe in yourself. Othire. Yes. Now, not anybody believing for yourself. Yes. Newe witikie. Tujiamini, ujipende, ujitume. Upigana na mama kidogo, tufara kidogo. Hizo ni irio sito cia tumia. But most importantly, jiamini, jipende, self-esteem, WCW. Can I shock you? Yes. Ni gutire mundu ungijigathi. No Ngai. Ati ukirero uci no jigathi kwanza mudumuka. Mutumia. Asa ndungijigathi. Mimi najiamini. Ojere ni muheju sawa. Yes. Akira ni sawa. Athekire ni sawa. Nie ndi okay. Me I love myself. Na nijue Ngai wako ni anyendete muno. What else? Ndurabatara riri. Ngai ukijiganite. Yes, ndurabatara confirmation ya mundu. No. Ati gukumenya wi muthaka. Na ndirabatara opinion iyo. Nie ni joy. Na nä njå Ngai nä anyenda na nä njå rä u nä ndä yendete må no ndingä tä kä ra
Ona utangihota kwenda mundu utangienda. Ga space gaka. Najipenda sana. Hapo sasa. WCW to all the women out there. Sawa hard worker. And in here. Leo nyuma listine ya. Hard working ladies in the society. Shaina wa LNT yo. Gaiwa matwine. Hard working. Wanda weka atia. List. Ene gwatara na jatara ira. Haya, list. Hard working ladies out there. Yes. In the list that I have. Tokwambia na number 1 in Mount Kenya region. Yes. Na kira muda tumire ndimwikira na bemwe madam uyu ri. Ne kurigwo aruta wira ri. Tondu namo agikuhurira thimu ndarikagia kwaria. Oke mumagario gwote mwaragie ndarikagia kwaria. In the list number 1 hakwa yakwa ni top list degerete baby T. True. Bodoni wa Kirumba. Why? Tare tondu ira ne try na ha basement ri. Na ndurarekagia ng'ano ri. Mande twatindire nawe nginya ndegwa njiro akwira ndathie muthoni. Ndegwa njiro ataimaga haria urekirira full stop auga ni arathie. Nayo kagwikira full stop. Twatigana ri ira na iyo ri thiko igire tu ndona ati ni ucutite nyamutha kama no ucutite ya maretwo superior lights na ucutitwo wega pio yo tire yaku ya thimu tutairia cutaga yo ti ya thimu atenyitira atokera Soja Harrison etagwo Hannington hando nebu nishikie kamera kidogo nionge. Yo neronekana kindu gibange ngakuhe list number 1 muthenya ungi twatigania nawe haha utuku rucinde wira video ya Dabi na kwena riua ne popoka wapokire ocutaga utuku mukiuga nyumira inywe mojo muno kongera ri mukiuga nyumira ngathi gukinyua ngiobago ni arume anyu Netwahera. We are sorry. Ate gutiro ronge nduta. Ndaimera tiga kuya thuri ene na kuigwo na kumbwo na kuhinda kunyua. Na nika kiuga thange. Kuhandwo ngano. Gwito kuhandwo ngano. Adawo muratina. Ria gukerora. Kuya thuri ene. Ugu ni wirutanagirio. Ndoge iguaga andu aria ingi gicunguruma makiuga list ino ri you have really come fast tondu nona taru kuma riria wirega ugithie kiria ndino rari US na UK ona guthie gwaku gwakirio wira ndakuri indo iria wapakire agago ni urekera mugonda ndiathiete kumbwo ndwathiete kumbwo ni wira mutu wa Spencer nguo cia Adequate Savaris indo nyiko ihureti hau LNT we wari biacara wacoka ri wokire ningi harurukite na guku Dabi angahe na ageni urarehete itiraigana na mbe mwira nyitagirwo ni ndama riu ni oka namba 2 no amu overtake Amane ikareirwo no ngociane kirathi ni maathana kirathi ngociane arathoma aiga kirathi no araposti gukira mundu utari kirathi igera ni joka yara irathi muine na no mayetekire kuingira na thimu exam room ate we na my emergency no ete gynecologist wake any time kare kuikaya na thimu na emergency head ukara kagithura 45 ate na emergency head ukara kana Ivasha riu maundu mothe ni mangai ukiigwa arathomera ki Yeni ajiria thaigiria na kirathi. Ni ndutawira kutu na Erikomondi. Na Erikomondi mitambo-ini ndarareka ngome. Arenda ndimutware kwa macani ma LNT. Kamwira tukwaza utshuti ya Githurai 45 ya dama kwanza. Nitafute mama mmoja wa majani alafu nikupeleke. Kajira nimeona kalaiko. Amutaka kalaiko kamwira ra iko na ra. Bora kima Spencer. Netogo thuthuria.
Ngima njega ngiwera gucanjamura kiriu. Ngimera ingirana na gacayu wega kiroko ta giki kiomuthi. Ni ngima ya mutu wa Spencer. Kanyiterera to au tondu mutumia roria na Charity Wangecia roria enewe muso uko na account ngapi za TikTok? I can see 2 to 3 na shidwa ni kama gani. Sina account hata moja TikTok. Yes. Niko IG na inaekwa blue tick na niko na FB na iko na blue tick. Iko na blue tick. Yes. Sina account ya TikTok. Usikoniwe. Natumiaga ya Jackie kuangalia kuchugulia rarely tukipatana. Jackie wa Leile. Yes, iko na sina account ya TikTok hata moja. Yes. Be warned. No aria mekiraga iria mareia. Ni ngaruta wira munene muno wa gutinda kwa miri wa weru. Tukimahanga. Acio mekira ni ciakwa. Ndi ya kindu kia mundu. Andu ri aga thigino ene. One ngiaga. No ngathuria acio mugaga. Ngahara kidogo. Gutiagaga maundu. Ciathie muno ngaria ya Roja. Yes. Ya ritayari. Ngima ni ya Spencer. Ngima njega ni ngima ya mutu wa Spencer. Wona wathie haria nduka-ini ndugetia mututu. Etia mutu wa ngima wa Spencer. Right. Ginya thaa ici turaria nawe gikone gacai uranywa no urianirie na mutu mwega mutu wa ngima ya Spencer. Ugo wathie nduka-ini ndugetia mututu etia mutu wa ngima wa Spencer Premium. Ni wanyua cai toyo ndirakundaha nguire wa ginger nigetha ndikore mimero. Skymart supermarket ni marakongwera miaka 10 gukorwo magikurehera utungata mwega na mena branches 14. No wega nyambe nguthirirekerie accounts ici kana branches ici me Kayole Corner, me Umoja branch hare hakuhi na Chief's office, me tena branch, me Market branch, me Moi Drive branch, me Mollem branch, Roiro branch, Kimbo branch, Meka Wagware, me Matasia, Mlolongo, Emali, Tala na kodogo gwetwo Kutus. Ne wega gukwira ati riu wenda ohoro wa fresh groceries kana groceries, yes, household items, electronics, ona ginyagia indo ciothe ungibatara cia supermarket marenda gukwira riu mena discounts njega muno magakwira mahigura kuma themo cia rucini ginya thaa 4 cia utuku. Ko waingira ni gukigura mutu ucio ndirakwira wa Spencer na indo iri ciothe tukwendagiria guku ginya macani ma LNT na whatever ciothe ukagura thiini wa Skymart supermarket. Top Care maratwira atia? Top Care Lands Kenya maratwira wona wenda mugunda wenda ngundu kundu kwega kundu prime araniria na Top Care Lands Kenya. Wenda kundu uretekerio kuigirira deposit balance ukarehaga kahora kahora ugiakaga ni kuria gwa Top Care Lands Kenya. Kwaraniria na Top Care Lands Kenya hura 0708 00009 0708 00009 kana wekinyie kuria Roiro Greek Towers. Penina Wanja na vile tuko followers wengi tukidhani ni wewe wa Kerumba. Nijua mnisikizangi mimi nawaambianga sikuangi TikTok. Ingieni ile ya Spencer ama mfuate ya Dama. Na ama munifollow basi. Dama ni anakuaga huko TikTok. Ama mfollow huyu ako TikTok. Chef Gadhemba. Stacy uko TikTok? Yes, uko TikTok. Stacy wa digital na ni moja tu yenye ina caps pia. Yenye ina capital letters, yenye iko na capital letters si yangu. Sasa watatengeneza hiyo iko na small. Inafanyangwa boutique. Inaletanga pesa. Labda ukienda live. Yeah, tap tap. Mirodhi ile ya Githaiga. Ama mirodhi na masamaki na makofia. Haya tutaingia Mungu akipenda. Ingia tu unaweza pata kakitu. Haya A to Z maratwira atia? A to Z maratwira atiriri. Giki ni githomo kieru A to Z mareta muciari mwarimu na murutwa magakwira ati kwina njira njeru na ya kiriu ya gutuma mwana waku wa secondary school athome makiria. A to Z edu e-learning kuma Rodacam Education Limited marakwira no ni online platform muku no thome mathabu githungu githweri biology chemistry physics history geography CRE na ingĩ nyingĩ na ni guthoma urabatara ku download A to Z edu app kuma website yao negukana ndeto makiria nigetha ngutaririe uhoro wa A to Z edu learning. Negera namba ya thimo. Namba ya thimo yao ni 0711 762 521 0711 762 521. Ate kuria kwa A to Z tora download A to Z edu learning. No thome online. Yes. No download app. App yoretwo ABZ edu app. Kuma website ine na no me install computer ine o uguo tu ningi mena mafacirire maciringi 400 o kiumia magathoma mwe gurufu ya arutwo aria mwe nao secondary. Very good. Ino ni ndeto njega kuma Rodacam Education Limited. Asante sana. Ni muthenya wa WCW
Kuzo wa shishiria hana cai. Erageithio ni Churchill. Churchill. Churchill arenda guka njorua ya kothi. Kamwira atige kwagarara aria meho for now. Churchill ria muri. Churchill ria muri no tige gukihura thimu maita maingi ni twakugeithia. Araburaci kinya tweco. Araburaci. One maumagira thaa 4. Maumira riu arenda guburaci kinya riria turika atia. Eka ngoko nie. Baithe ni mitamboni. You on studio? Eka ngoko nie. Oh, you my darling. Kumwande. Oh, they are shy. You my darling. Nera menyo you my darling. Neo yoria getete kwaja. Gai. Eni. Getete muno ikamba-ini. My cousin, my own cousin. Wetagwo Mucioka. Mucioka aruta wira wa miako na ni arengirwo guoko. Athiete guthondeka thitima akihurwo cuku akirengwo guoko. My cousin. Si ni mtoto wa mama ya sister ya mamangu. Riu ri magiaka ri muthenya wa ira ri makiurura magiaka ri. Mucioka arona mbeca nginengi na makonia 14 million. Irare 8.6 million. 8.6 million. Yes. Guy. Na makonia. Sige to hado. Our own cousin. Aroya. I still have police. Kana ne chendere tiro. Kana maroria kana ne tumu. Imagine ayo giri 15. Police cio cieko. Yeah. Police ona cio ri. Turacokire kumenya mbeca ici kuria ciumaga. Hwairi nugo mbeca ironekete muthenya. Hwairi utuku ri tugithikiriria mohoro ri niho turamenyire eCitizen ri ina irima. eCitizen ri ginya ekia mathabu mathi wika mathabu marakoria eCitizen ri ina irima. No no ugo turihaga mbeca maundu mothe ma thirikari motungata. Ici turaregwo. Ugo cikiraga na haure kumbe niko kwa igwaga ikaingira ikonia. Ikonia ri huherio ri ikamba-ini. Ici ciguraga mboco. Gwiciria mbere irago wa Murang'a. Ithe no mbeca citu. No mbeca icio urihaga. Ukariha motungata nginya mai migration na andu na andu. Tigebatie kurumirwo mbia citu. Na menya munene ugire motungata mothe ma thirikari mekirwo eCitizen. Andu oigire. We mwene akiuga motungata mo. Ndamenyire kwina mito ihinguriire. Ate cirathiaga muhuko-ini wa mundu. No ndora ni maraconora munene muno. Imagine. Kuratuika mbeca cia ikiro. No akorwo akimenya uria kurathie. Intelligence. Ndigwiciria. Intelligence ni ramenyaga. Ndigwiciria. Intelligence ni compromise tondu wa riri. No imagine financial iya yathi gwekwo ri auditors munene muno wa thirikari o wetagwo ta mutumia wa Bishop Ben mutumia ucio no orekire ithabu aka ithabu ara notice 2.9 billion ni iraga he andu iragwa kihoro-ini. My cousin araciona aracokia borithi. Ako yo ngiri 10. Ani araheirwo 15,000. Ni gucokia. Uciece aroya cigana. Ego tahia. Ayo kijana webanyaga simu nzuri sana Chukua hii 15,000 wende hospitali. Tulio hauri. Ona intelligence orauga intelligence ri. Twihate kaini ta bururi. Ngai.
niki na niguo ndiraigua ndimwega ndona ndina adequate safaris guku wewe ona mako nunga safari wona mako ruria niguo ndiranunga ngemi Australia ene ngi Bali hege UK turanunga ugo safari turariguo niriku tuguthie ona ne hindi ndirahanga passport ndukendigania na igua mbeca ciaku wekera kuri iguthie igua andu cikio igitwarwo githomo-ini ma no imagine taruri kihitaitano kiria kirariho ni kiraumirire kwena kihitaitano kia the most corrupt departments in this country kihitaitano gioka ri traffic police ni marageririe me namba 3 at least ni macindite Kenya police ni yaracindire ni wetongoretie corruption police Kenya police Jesus kuratuika niyo top 10 niyo i haria namba 1 namba 2 twina NGAOS aso ni ariko twina Department of Lands ya migunda twina KRA twina NTSA twina immigration kwa citizen twina National Registration Bureau National Treasury ona treasury corruption guy rioho haya ria geretie ruarorania ciothe kuma last time ri traffic aletin mena bashigana na shem maharuruka me namba 3 iguthiga kuya 50 makianji kuya 30 maraharurukirio rukuratuika Kenya police is running very fast uguo niguo gwaikaira list ira ndakwira list riu bururi-ini ri kiguire rukuru kwina thina Trump Donald Trump president wa US Trump na department ciake cio thuthuria ngai nui Kenya ri ndiri yakinya kirathi gia Kenya mwitagwo NATO NATO Stacy tagwo NATO NATO nä nä kuga ciana ona ngucia nä ho tå rä rä u na ino ri tutire twakorwo twi part and partisan no nä tå igätwo nä twambatĩirio kĩrathi ũndũ tũheagwo matharaita nĩ thirikari yake ya US na tũgakena mũno tũkĩmathaithaga rĩu Trump rĩ nĩ atũmĩte athuthuria moke gũkũ thikũ 90 to 180 days makorwo makĩmũcokeria report ya gwĩka atĩa kwatuĩka rĩu rĩ ithuĩ no tweherio rĩu hau haya ati turamurikwo hena senator uthiete kuwa gatwara mateta arauga tuithio twina thina tondu no ukorwo matharaita maya ri nimo turatumira kuhurana mo andu a protesters kuraga ciana ati na matharaita maya ri ati no ukorwo ni tuheaga kiria no Sudan mabara no ririkana gwatuikaga ni tura support Sudan muno gwatuika he itu yo no ku riu kuratuika ni gwika atia kai kindu giki kiri nene ni kinenehire twambitie gukinya na kuu ti kwega ta makaruma tumeta 180 days makorwo magicokia report na menya ruto ngeimwo mecinga ne twathina tungeimwo miru mecinga yo ya goro support yo tuheagwo intelligence yo tuheagwo kinya guthuthuria riu nake rige njie na kuria ri arona nwe hakuhi arona ri arera Kenya ndecire ni BBC documentary ria monire uria ciana iroragwo kai ngai ni ari turihaniria tamaka riu omunyoro arauga atiriri arera Kenya wona andu acio UK moka na US ku bururi-ini wanyu maheideto merei uria kuhana mutikahithiririe onaki ndokinya bururi ucoke mukaro omunyoro iga researchers acio moka na investigator maheyoro mweyumirie ikwa weingi merei uria bururi waikaire tutingitikira bururi uyu uthi kuria waturaga na thina mai then we are on the radar imagine oh my turarorwo u haya oro cio reta thira umenya twatunywa matharaita arabu ana to matharaita okay tondu riu ona araugaga ati bururi uyu utuikite riuriro ria mikora haya Al-Shabaab haya na acio a Sudan ati bururi uyu andu aria mabroketwo guthi mabũrũri mangĩ moragira gũkũ haya riu kũu nĩ kunanga watho ũcio wa NATO ndangĩriganĩrwo nĩkĩ rĩu 90 to 180 days haya bũrũri ũyũ witũ wahota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa mia anake
Ndakwiciria thina uyu wothe hari orokira. Thina uyu. He prophet. Urora ugite thina igathira tariki. Nicio ici. Auga ari gicoka akiuga akiricukwo akiuga ndari serious. Akenya marambia wika tu comedy turabatana nake oguo. Ararakarire. Aya. Araugo. I warn you Kenyans. Don't try me. Aya. I destroyed Haiti. If you don't repent, I will destroy you. Ne grace atuhete. Aya. Prophet. Aya. Arauga atuhete grace. Period. Oko mutu ikuhera. Na mutige gutira mukimugweta. Gutwikora arekire Haiti. Oko mutu ikuhera. Gwitia mwaki ta Elijah. Ari tuhoyaga Ngai. Arugo turoria atiriri. Na tuhoyaga ona ithuĩ directly actually. Directly to God. Turoria atiriri. Ndetie kuu acio corrupt etiria acio. Aragitiria content creator aki. Ona aria aramakia ri. Eso ndara understand content. Ndara understand content. Hena mwanake ugite na ndaruta ciake. Gwĩcia no aramũrakaria. Ni na andu aramakia na akangenia ri. Ni haha andu aya ruraya tumayo horo. Niguo wa munyoro araugire. Moka tutigakire na ndeto. Ai kũrehe ũndũ wonire hĩndĩ ya maandamano. Nduci nyamaze. Rĩu opposition tigari opposition ya Kenya rĩu nĩ nginya maitho megũkũ. Nginya ona arĩa mekũ nĩ marorio. Tũtingĩenda gũthiĩ ũguo mũno tondũ no menya tourist gũkũ tarĩu nĩ hĩndĩ ya musimu wa rĩera rĩega. Nĩ hĩndĩ mokĩte. Nĩ hĩndĩ megũkũ na gwĩ mbeca nyingĩ mũno. Nĩkĩo kwĩ Ministry of Tourism. Yes. Ni Ministry ya Tourism ĩkorwo ndĩrĩ bata ndĩngĩrĩ ho. Ĩngĩtukanĩtio na ya immigration kana ĩyo ĩngĩ. Koguo ni we makirikuo riu ndware no horu arakiaririe arauga riri ona ndware minister wa SHA gwa SHA aramanya cia ruraya ona ndai ru cia ruraya arauga ni ena thina muingi muno ni aremetwo ni kunina shisha Akiinuke wira ucio nekero mundu kota kunina ati andu maranyitwo makigucia shisha matoro igotine makarekerio tondu gutire watho wa kugiria shisha au gathirikari emuteithiririe ina jateria kuigwa thirikari egucokia ati horo uyu wa gukorwo merinda-ini riu ni ehuri githuri muno na gathuri kare atikega gatrump kare kang'eng'anaga na mundu uria wa Russia akana na nothi nitago ni Korea kana ni naku bio na Ukraine riu agatiga kwihurura githuri na menya ndungibicana ko to niko gatuhea mecinga igage kuima aratiga tutuima kare tiga kuguthiro githuri na atagata koroge top wega gatiko bino amenya kana thitwo gutu ndera muno kuigwa uria magucokia kana ni makwihura githuri bata message gicokio ndoni matigakorwo me hau tondu ndoni ni akwihura githuri na gwathuka mathia marima ni makora village ayoka kayore makiria mara kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ no twoe mundu ngĩingĩrwo nĩ ngoma tũgwĩka atĩa tiga mundu ana gũtirĩ mundu tangĩingĩrwo nĩ ngoma kile mundu agĩrĩire korwo ari nĩ ũbacĩrĩru ũrĩa ngĩrũgama naguo ndakorage mĩo. Kuna wababa wengine huwa wanapigwa na usiku na mabibi zao, alafu asubuhi kuamka inakuwa ni bibi ndio amepigwa. Sheria ifanye kazi kwa sababu Isiolo tunakaa kana kwamba tuko katika nchi ambayo ina sheria. Kuna Isiolo tunataka haki itendeke. Irathi kugura mucere nje ya bũrũri igatiga mũrĩmi wa Moyari. Mucere uria ũkũrĩtio gũkũ na njĩra ya ũritũ mũnene mũno ũkomete mastoo-inĩ. Kũu nĩ gũthĩnithia arĩmi aitũ. Uma wĩigĩrĩrĩku no shamba. President gutetera kigina kia Hasrafadi akiuga kinyagitie bilioni 72 kuri mamilioni ma Kenya na Gachagua kuhe thirikari kuga thirikari njeru ni kang'ethera borithi aria maretikira kuhuthika uru. Kuma Karabai nginya Muthithi ni gicigo-ini mbunge gia Kigumo kuria uratanyitira ngengeco-ini cia 101.0 FM ni mohoro ma thaa 5 kuma Kameme. Njitagwo Njogu wa Shira.
Mũtongoria wa bũrũri Dr. William Ruto nĩ augĩte ciringi birioni 72 nĩcio inyagĩtio kũrĩ Akenya milioni 66 kũgerera kĩgĩna kĩa Hustler Fund bũrũri-inĩ. Akĩmenereria arĩa maragera kĩene kĩgĩna kĩu, President augĩte nacio birioni 5 nĩcio cigĩtwo ta mũthithũ nĩ akombi a kĩgĩna kĩu. Akiuga makĩria ma Akenya 600,000 rĩu nĩ methondekeire ũhoti wa gũkomba kĩgĩna kĩnene makĩria thutha wao gũkorwo makĩrĩha ngombo ciao wega. We have decided to include a new shift to be able not just. We have now 650,000 Kenyans whose credit behavior has enabled them to progress into what we are calling bridge loan. Now they can borrow up to 150,000 without any collateral. The only collateral they have is their credit behavior, how they have behaved over the last 1 year. And my intention was to create another collateral system away from the traditional collateral of having a logbook or having a title deed or having an asset. Today, under the Hustler Fund, your credit behavior becomes your collateral. It becomes what licenses you to borrow the next bigger amount of money. Ihinda-inĩ rĩu President akauga thirikari ĩturĩte makĩria ma mawĩra 300,000 waki-inĩ wa manyũmba, akiuga nĩ mekĩrĩire gũtura mĩekio na makĩria. We have decided to include a new shift to be able not just to accelerate the delivery of the markets, the hostels, and the affordable houses that we are constructing in that space, but to also reduce the time that we are that is spent on delivery of units, because we already have a pipeline of 700,000 housing units where we have identified land, we've done designs, and we are rolling out the construction. Through the localization of supply chains, we are creating impact and expanding opportunity. We have ring-fenced, for example, 11 billion shillings for the Juakali sector to manufacture key housing components, from doors to windows to hinges, and many fittings, stimulating grassroots enterprise, strengthening livelihoods, and anchoring economic growth in the communities that need it the most. Ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua nĩ ũrĩtie thirikari ya Amerika gũtũma barothi wĩna ũkindĩrĩku gũkũ bũrũri-inĩ ũrĩa ũkũhota gũkũrĩra maitho ciĩko cia ũnyamarania na wagarari wa ihoto cia ũmũndũ. Akĩarĩ gĩtarũ-inĩ gĩa Kansas icera-inĩ rĩake rĩa Amerika, Gachagua ũrĩa nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa mbunge ya Senate ya Amerika kwambĩka ndereti ya kũmũrĩka ndũgũ yao na Kenya kumana na ũnyamarania. President William Ruto have the audacity to publicly issue orders for people to be shot. His Minister for Interior gave a shoot to kill order, which is happening every day. These are some of the things that must find their way on the floor of the Senate here in the United States so that the American government can be well appraised. Arire kaingira ni ikaguthurana nao. Okay. When we form government in 2027, you will have to answer for those crimes of commission and omission, because that is the way the law says. All those officers who are being misused by William Ruto to break the law and disrupt public meetings, shoot leaders, beat up people, they'll have to answer. And I have asked our teams to keep a record of all these actions that are lawful, that are being perpetuated by the police, so that these people will be held to account. I want to ask families of Gen Zs who are killed, who disappeared, to make sure they document all the circumstances under which their children disappeared, under which police station. Gachagua ũrĩa wĩranĩire ũnyitanĩri wa mũng'ethanĩro nĩ augĩte kũrĩ na atongoria maitĩirwo mbeca na makonia nĩguo mathundũre mwahũngĩ wa mwanya nĩguo kũnjia hinya wa mũng'ethanĩro bũrũri-inĩ. But if I'm not chosen to be the flag bearer, I will be more than willing to support whoever is agreed. He would want a situation where he divides the mountain, because the mountain vote, by sheer size, is very decisive in who becomes president and who doesn't become president. And since he is aware that the mountain has decided it will not support him, he would like to divide the mountain. We are aware of schemes to form political parties within the mountain to come and rival the DCP, which is the party of choice in the area. We are aware that he is trying to introduce a third force by funding leaders who appear like they are opposed to him, but
you start wondering where they are getting money all of a sudden to start dishing around in the country. If, for example, you hear a leader from the mountain saying that Riggy is tribal, they don't like tribalism, that is the language of William Ruto. You don't need to have rocket science to know who is sponsoring that person, because that is the language of William Ruto of saying the people of the mountain as tribal. Na muthia mutongoria wa kiama kia DAP Kenya Eugene Wamalwa nĩgwĩte thirikari ya President William Ruto nĩgũmĩirwo nĩ kĩhĩri kĩa ngukumio irathĩnia bũrũri. Wamalwa augĩte kĩgĩna kĩrĩa kĩraborwo thĩinĩ wa tabarĩra ngũrani no kĩhote kũramata maũndũ ngũrani ma mũthingi marĩa thirikari ĩkoretwo ĩkĩhatĩka kumana na kĩrĩa ĩrauga nĩ wagi wa kĩgĩna. Orĩtie President gũtarĩria Kenya cararũkũ igũrũ rĩgiĩ mabilioni ma mbeca iria irerĩkana kũra kũgerera mũtambo wa eCitizen. Akisukuma kitu sana, there is something. Kuna kashfa karibu itokee. Apart from KNTC, G2G, tumeona sasa bilioni 44 cannot be accounted for. Sababu hii eCitizen, kuna mianya pesa hizi zinaingia kwa account za watu binafsi. Zinakuwa managed na watu binafsi. Pesa za umma wa Kenya. Na sio hiyo tu. Nĩ mũthia mohoro ma thaa ithano, mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa thita. Tidia thayũ njĩtagwo Njogu wa Shira. Uma wĩigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Jumatatu nginya Gatano. Nĩ ya gũcanjamũka. Mũthuri wa Kĩrũba aka Bibitu. Karibu sana mitambo-inĩ. Na ningetwa Gathemba mwenyewe. Mutaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa cai na Tea Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka. Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Excuse me, nĩũkoretwo wĩrirĩirie gũthomera driving instructors course. Rĩu ũhoro mwega nĩ atĩ Petans Technical Training Institute nĩmahetũkĩtio nĩ TVET na NTSA kũbundithia kothi ĩrĩa ĩna ndimandi mũno nĩyo driving instructor course, ĩrĩa nĩ kothi ya mĩeri 3 na ũrabatara o form 4 certificate, 5 years driving experience, good conduct na medical report. Hĩndĩ ĩno twĩna September intake, ũrabatara kwĩyandĩkithia na discounted price ya 25,000 only. Ha ũhoro makĩria tũcerere campus-inĩ citũ kana rũhonge hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0721 328383 na website nĩ www.petansinstitute.ac.ke. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, Chairman Top Care Lads Kenya. Atĩrĩrĩ, we ũkoragwo na matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca ciaku ndũcionete na ũhũthũ, koguo nĩ wega ũgĩe na ũbacĩrĩri mũnene ũkĩgũra buroti. Nĩkĩo woka ofici-inĩ cia Top Care tũkũnyitaga ũgeni na tũtanamba gũgũtwara mũgũnda, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtara mĩtaratara ĩrĩa ũbataire kũrũmĩrĩra ũkĩgũra mũgũnda. Harĩ ũndũ ũmwe ngũgũtara we mũigithia, ndũgeterere gũkagũra mũgũnda, gũra mũgũnda weterere. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũrakwenderia 395,000, Matu nĩ 285,000. Tũcerere Ruiru Greek Towers kana